Bishop JJ Gitahi nigetha oke atuhe kiugo kwa njĩra nguhĩ, na ngwenda tũrũgame ithuothe tũkĩamũkĩra ndungata ya Ngai, my bishop, His Eminence Bishop JJ Gitahi. Karibu sana, dad. Oke atuhe kiugo, tũmũhũrĩre rũhĩ wega agĩũka haha nĩ tondũ wa time. Tumpatie makofi mazuri anapokuja hapa. Karibu sana, askofu, tunakupenda sana, ukuje utunenee. Thank you, karibu sana, thank you. Sio. Okay. Asante, nikaeni chini. Mungu awabariki sana. Waheshimiwa wetu wote wa Bunge la Taifa, Bunge la Senate, Elder Mwaura, Mheshimiwa KRA, Mheshimiwa Itumbe, my friend Honorable Kaguchia, my sister Wamuratha, the PS walioko hapa, Bishop Jane, Bishop Theya and the rest, apostles and pastors, wana mziki, wana habari, waandishi wa habari, marafiki na familia ya jamii ya Ngaruiya na uongozi wote kuwa imezingatiwa. Bwana asifiwe. Muriega ngeithia uguo na guoko uguo. Asanteni sana. Niĩ ndĩ mũkenu mũno nĩ ũndũ wa kũgĩa na chance ĩno ya kũrũgama mbere yanyu, atongoria aitũ, mabishopu angĩ anene kũngĩra ta Bishop Ngaruiya Senior, andũ marutĩte wĩra itanoka, na heshimiwa arĩa marĩ haha, ahũri a biacara othe, investors arĩa masponsaga magongona maitũ, elders, senior aini ta Muigai wa Njoroge, Shiro wa GP, Lois Kim, Elder Kigomo. Ndingĩhota kũmũgweta inyuothe na marĩtwa, Merelin Condeles, no nĩ ngũthiĩ ngĩgwetagwo harĩa ngũkinyĩrĩra, amemerekia tene na rĩu, Kajim as the youngest league na arĩa akũrũ biũ mauma haha inyuothe. Ndĩrenda kũmũturanĩra kĩndũ kĩmwe, mheshimiwa wa Ndaro, njarie ciugo nini mũno kwa heshima yenyu nyote. Platform ingĩ Ngai aheaga mũndũ itikoragwo necessarily cia kuonio your expertise or your prowess. Ikoragwo waherewa chance kanini mũno Ngai akũhe nĩgetha agocwo nĩ ũndũ waku ndagĩka ĩyo. Koguo ndirĩ haha njarie nĩ ũndũ wa ujuzi wa mĩaka ĩrĩa ndĩnayo, no ngwaria ciugo nini tu iria Ngai akũhotithia njarie tondũ nĩ atũma. Na mũthenya ũrĩa maitũ aciarirwo, Salome Wangari, nĩ maitũ ĩtagwo Wangari o ta maitũ Ndorokathi, nĩ kwaĩkaine atĩ nĩ gũkagĩa na ithenya rĩrĩ na nĩ ngarũgama mbere yanyu ndĩmwarĩrie. Ũmũthĩ ndikũĩ nĩ tũkuona mheshimiwa Kaguchia, tũkwarĩtie na chats, ndamwĩra kũrĩa ndĩrathiĩ njĩra ũkũngora kuo, and I'm very much happy kuona ambunge aitũ na heshimiwa aitũ mũikaire thĩ igongona-inĩ rĩa Ngaruiya. Gĩkĩ nĩkĩo ndĩreriragĩria mũno na ndĩrerĩgagĩrĩra na ngera Karangũ Ngaruiya nĩ ekũigua wega mũno rĩrĩa arĩona andũ aitũ, na mũno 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 andũ aitũ. Ngiuga andũ aitũ, nĩ tweheretie Gĩthae na Sir James, eh? Inyuĩ nĩ mwene atĩa ndĩroiga andũ aitũ nĩ minus Gĩthae na Sir, arĩa twakĩrĩ mwena ũyũ, twakĩrĩ rũri-inĩ rũngĩ. Sir na Gĩthae matarĩ ho, o makĩambata kĩrĩma na ithuĩ tũgĩikũrũka na tũkĩhĩtũkanĩrwo handũ, tondũ harĩ o njĩra cia kũhĩtũkana. Na ti itherũ nĩ tũreragĩrĩra mũno, na ngoro yakwa nĩ ĩreriragĩria kuona ũguo, kwanza kuona itumbĩ, na nĩ ngenaga mũno. Itumbĩ is my friend, na nĩ mũĩ itumbĩ rĩkũhihinywo na rĩtikue, nĩ itumbĩ rĩna hinya mũno. Kwĩ rĩrahihinyirwo na Ngai akĩgiria rĩkue, and we are happy rĩu nĩ itumbĩ real. So when I see him here, I feel nĩ ta thirikari yothe ĩkũ ĩgũkũ, na koguo na Ngaruiya nĩ ũkũigua atĩ ti wĩra wa tũhũ warutire. Number two, ndwakĩrutagĩra mũndũ, wekaga ũguo nĩ ũndũ wa bũrũri wanyu na nĩ ũndũ wa thayũ na rũciũ rwa bũrũri ũyũ, na hihi kĩrĩa tũra enjoy ũmũthĩ na kĩrĩa tũgũthiĩ na mbere kũ enjoy as we continue praying for the government and working together, we will surely have the results. So for me, nitaongea machache sana. Thĩinĩ wa Book of Psalms chapter 127 and verse number 4. Ndaria ndagĩka nyingĩ nĩ ndagĩka 17, na cianyiha mũno nĩ 13. Ngorwo ngĩikara thĩ ndĩmũtigĩre nĩgetha tũthiĩ na mbere na Karangũ. Gwĩka kĩrĩa oĩ the best to do. Ũmũthĩ tũgomanĩte haha andũ a mĩena yothe, a ODM, a Azimio, a UDA, haha tũtiganĩirie maũndũ marĩa mangĩ mothe, marĩtwa maitũ, biacara citũ, tũkanyitithanio nĩ mũndũ wĩtagwo mwana na nyina. By the way, ithuĩ namba nene, gĩcunjĩ kĩa 99.7 decimal 0049, tũtiũĩ mamu wa Ngaruiya nĩguo, no twĩ haha nĩ tondũ wa mũndũ wĩtagwo mwana na nyina. That's why we are here. Mĩaho yothe ya gĩũteti, aini a mĩthemba yothe, a gospel, a ndaci, amemerekia othe, endi, ahũri a biacara o ciothe, we are gathered here. Tũtiganĩirie differences icio ingĩ ciothe, tũkanyitithanio nĩ mwana na nyina. Nĩ ngũkĩmũhoya mũnjĩtĩkĩrie njarie ũhoro wa mwana na mũciari ndagĩka itarĩ nyingĩ, na ndarĩkia ũguo, next week Mũigai ũthiĩ studio ũine ũhoro ũcio, tondũ twarĩkanĩire ngaragia nawe ũkaina na ndũgakĩngũithie. Eh, aca, ndũkinyĩte hau waga ũguo. Sobinge haha nĩ ikwario. Njeterei Bishop Jane. Oya microphone ika kwa nitore Psalms 127 verse number 4. Do we have any other mic, kindly? Asante, uko nayo? Basi chukua muda tu, harakisha, tusiende pole pole. Na korwo nĩraigua no nĩ ũkũrire onawe wĩyumbũrĩte, Mũigai, nĩ ngũrire. Andũ makũra, kwanja atumia matitĩkagĩra kumbũra. Ũngĩũria mũtumia wothe, "How old are you?" maugaga nĩ 16. You have the Bible with you? I have the Bible with me. Okay. It's only that I was not aware. Ehe. Thank you. Ikaraga wĩ ready. Thaburi 127, wambĩrĩria kamũhari ka 1. Tiga nyũ Ngwanjĩrĩria 4, ngwenda wambĩrĩrie 4 nĩgetha tũkuhĩhie mahinda. Okay. Wandoro, niĩ ngwendaga tũthome Bible, Bible, nawe warehe technology. Technology sometimes fails. Niĩ nĩ ngũrutĩte Bible biũ. Wandaro athogothania ona wega nĩ arehe technology, tondũ once a teacher, always a teacher. Mũndũ ũrĩa nĩ mwarimũ. Waiganjo, ũkatu ũthomere, tondũ nĩma nĩ ngũrire. Nĩ Ndirona confirm. wega. It's good, yeah, kaba gwĩtĩkĩra, kubali. Ndirona ici wega. Waiganjo hota gũtũikaria. Nĩ ngwenda mũndũ ũgũthoma narua yarĩ mũnengere Mũigai ena. Yes, Mũigai, Mũigai, ũka wĩke kĩndũ gĩkĩ. Ushafanya mbere hiyo, reke twĩke maũndũ maya mothe hamwe onake toro mwega. Hey, na nĩ cigana, nĩ cigana we? Psalms 127 verse number 4, onake toro. Wewe nĩho tũrathoma. 127 verse number 4. Ta mĩguĩ ĩ guoko-inĩ kwa njamba. Ta mĩguĩ ĩ guoko-inĩ kwa njamba. Tũthiĩ o kahora, Mũigai. Ta mĩguĩ ĩ guoko-inĩ kwa njamba, noguo ciana itariĩ, noguo ciana itariĩ, iria mũndũ aciarĩte e mũnyinyi. Iria mũndũ aciarire e mũnini. Mũigai, no wĩtĩkĩre tu Ngai angĩgũteithia woka oke haha tu na uneirwo haha kahora. Eh, kahora tu, ona ndũgatinda ũngĩ unairwo pulpit-inĩ. Tũthiĩ o kahora. Thank you, thank you very much. Hii kazi tumefanya na wewe. Waya kũhũthĩra mũno. Acha, reke ngũtindĩke mũthuri ũyũ. Haya. Eh, wahota gũkorwo na ũhoro ndĩraria nĩ ũkwĩgiĩ, wahota gũkwĩgiĩ mũno. Maithe nĩ maya makonya kuru ũhoro ũkĩgiĩ. Atĩrĩrĩ, Eh. ta mĩguĩ Ĩ guoko-inĩ kwa njamba, ta mĩguĩ ĩ guoko-inĩ kwa njamba wa mũratha, noguo ciana itariĩ, noguo ciana itariĩ ciarire e mũnini. Nĩ mũranjigua, mũcimwe njagua nĩguo ciana itariĩ. Ndĩrenda mwambe mũimagine velocity ya mũguĩ na hinya ũrĩa ũkoragwo thĩinĩ wa mũguĩ. Mũguĩ is a weapon. Mũguĩ nĩ kĩndũ kĩngĩgũithia kĩndũ. Mũguĩ nĩ kĩndũ ũngĩgucia kĩgũithie nyamũ. Mũguĩ nĩ kĩndũ ũngĩgucia gĩcuhũre mũndũ kana rwĩgĩ mũtĩ igũrũ. Mũguĩ ũkĩgerekanio na mwana nĩ ũhoro mũnene mũno ũyũ. Nĩ Atĩ mũnene. mwana waciarire wĩ mũnini ahana mũguĩ. Ahana mũguĩ. Andũ aitũ, tũtirĩ haha nĩ ũndũ wa mũtumia ũyũ. Twĩ haha tondũ rĩrĩa arĩ mũnini Nĩ aciarire. nĩaciarire mũguĩ. Amen. Nĩkĩo thirikari ĩ haha. Nĩ nĩkĩo mbunge me haha. Nĩ gũtonywo nĩ mũguĩ. Nĩgũtonywo nĩ mũguĩ ngoro. Ona korwo mheshimiwa rais auma free, angĩrĩ haha tondũ nake mũguĩ ũyũ wana mũtheca. Nĩmũtonyete. Oh my God. Gũkena-rĩ, Gũkena-rĩ, nĩ mũndũ ũrĩa thiaka wake nĩ mũndũ ũrĩa thiaka wake ũiyũrĩte ta ũguo. Njĩka mheshimiwa Jango e haha kana nĩ athire? Nĩ mũrata wakwa mũno Jango. Na ndarĩ thiaka. Nĩngũkuonete. Atĩrĩrĩ, gũkena nĩ mũndũ ũrĩa thiaka wake wĩ mĩguĩ. Ũguo nĩ kuga gũkena nĩ mũndũ ũrũme wothe thaa ici ũngĩhota kũhaica ũrĩrĩ aciare. Gũkena Gũkena-rĩ, Nĩ mũndũ ũrĩa thiaka wake ũiyũrĩte. Wa mũramatie kũndũ ũruĩrwo nĩ ndakũrutire. Na to mũndũ ũrĩa ũgũciara nĩ ũrĩa waciarire. Sasa kwa nini unanikasirikia? Gũkena-rĩ Nĩ mũndũ ũrĩa thiaka wake ũiyũrĩte ta ũguo. Nĩ mũndũ ũrĩa thiaka wake wa iganjo, angĩkorwo nginya thaa ici thiaka ũrĩ ona kanyamũ, mũndũ witũ ĩka ũndũ. Mũndũ wa ciana igĩrĩ nĩeke kaũndũ. Mũndũ wa ciana igĩrĩ ithatũ nĩeke kaũndũ. Thiaka ũiyũre. Thiaka korwo wĩna Wa mũratha nĩ ũgũciara. Tondũ nĩ matukũ nĩ magoka ũkaroraga ũguo makĩhĩtũka ũkauga ti tigane tũmĩaka no injauga kaũndũ. Ndũkaigua ũguo atĩ ngwendaga kũrara ndagarũra mbaũ. Ngwendaga kũrara ndagarũra mbaũ. Indo no ũrĩa ũraruga. Na kĩrĩa ũraruga. Tũtirĩ na mahinda mũigai, ndikwenda ũngoroge. Narĩ korwo nĩ tũrĩ. Narĩ korwo nĩ tũrĩ atĩ gũkena-rĩ Nĩ mũndũ nĩ ũrĩa mũndũ ũrĩa thiaka thiaka wake ũiyũrĩte ta gũkena ũguo. Nĩ mũtumia ũrĩa wetĩkĩrire gũthũkia cĩpu, werekire nda igĩe mĩkurura, warekire nyondo icuhe. Gũkena-rĩ nĩ mũtumia ũcio ũcio wetĩkĩrire gũthiĩ CS, ũcio wĩ rũtumo nda, ũcio ũturagwo nĩ mahĩndĩ tondũ wa gũciara na gũciara na gũciara na gũciara. Nawe rĩ, Ngai nĩ arakwĩrĩra atĩ no ta mĩguĩ, ta mĩguĩ ĩ guoko-inĩ kwa njamba, ĩ guoko-inĩ kwa njamba, nĩguo ciana itariĩ, nĩguo ciana itariĩ iria mũndũ aciarĩte mũnyinyi. Appreciate Mheshimiwa CS Kuria akĩingĩra. Mumwĩte, muhe ndagĩka ĩmwe tu tondũ agũtĩo atĩo agwĩkĩrĩrwo ĩkĩrwo ni mheshimu, dakika moja tu aingie, mpe makofi mazuri. Karibu Mheshimiwa CS, dakika moja tu, interlude kidogo. Thank you. Ah, tũthiĩ na mbere rĩu. Mheshimiwa, athiĩ na mbere. Asante. Mũtumia ũcio, rekei ndĩmũhe karũgano. Mwanake ũyũ gwĩtwo Ngarũiya, tũrahĩtũkanaga nake korido-inĩ KU Rifaro, niĩ ngiuma kũrora mami rumu ĩno, nake na nyina ĩrĩa mami ya ICU, nake mamu wao e wing'i ĩrĩa ĩngĩ ya nyamũ ĩno ĩtagwo cancer. Mheshimiwa Cecil, I'm happy to see you. Tukahĩtũkana na rĩngĩ tũtiaranĩrie, no mĩhang'o ĩrĩa twĩ nayo rĩ, ti ya thi, ti ya wendo, ti mwendwa, ĩhĩ, ti sweetheart, nĩ mami. Thaa 9 cia ũtukũ ngoria Ngarũiya wĩkũ, akanjĩra ndĩ KU, na ngamũrutwo gũtirĩ mũrwaru ona thaa ici nĩkĩ ũreka, nĩ ndaremwo nĩ kũinũka, ndauga ngeithĩria haha ĩ ndĩmuone thinacara, thinacara ĩgakĩa. Ndokĩra thaa 2 ngamũria Ngarũiya wĩkũ, ndĩ o KU, ndũnamuona, njomire ndĩmuone thaa 2 ĩ, ndauga njeterere ĩ ndĩmuone thaa 6, thaa 6 igathira ngathi kuona mami, ngamũra ũrĩa o gũkũ ĩ, njugire njeterere ĩ ndĩmuone 10. Tondũ Tondũ mũthenya ũmwe rĩrĩa mũtumia arĩ mũnini rĩ, nĩ etĩkĩrire gũikia guoko thiaka. Thiaka rĩ, nĩ muona harĩa mĩigua ĩigagwo haha thutha, tarĩ mũcinga. Andũ arĩa mohoro wa mũcinga nĩ ũrĩ kĩndũ gĩtagwo magazini. Magazini ho rithathi ikoma, nao andũ arĩa mahũthagĩra mĩguĩ makoragwo na thia, maikagia guoko haha, agacomora ũmwe akamenya ũyũ nĩwe ũkandĩhĩra thibitarĩ, agacomora ũngĩ, ũyũ nĩwe ũkangiria ũgathika, ũyũ akarũrũngana ngathikwo, agacomora ũngĩ, ũyũ nĩwe agatũma ndĩo gĩtĩo. Na angĩ me mĩguĩ bani, no maciare o kĩmũndũ gĩa kũgia andũ, acomore o mũguĩ ũnyarire andũ kuma mũciĩ nginya kanitha-inĩ, nginya bara, nginya ciaca-inĩ, nginya mabarabara gũtũre andũ acio. Mĩguĩ ĩngĩ nĩyo yatũmire gũthondekwo tear gas. Mĩguĩ ĩngĩ yacomorirwo tu no athuri, o mũthuri wathire ũrĩrĩ agĩciara kĩndũ gĩatũmire gũthondekwo mĩcinga. Otherwise guns are not meant for animals, they are meant for evil children, evil people who are born evil. Tũtitũrũinĩga jeshi nĩ ũndũ wa nyamũ, aca. Ona thaa ici thigari nĩ ciaumĩra bara, thigari citũ, tondũ harĩa gwatukĩra nĩgetha shift ya mũthigari yanjie, wĩna bunduki na wĩna ngui na wekĩra kabuti na bullet proof, anjie patrol harĩa. Nake mũmaraya wekĩra nguo biũ na erora rĩngĩ na ekĩra wega biũ na amenya kuma haha nginya haha nĩ ya biti ĩmwe, na acoka nginya cia thĩinĩ ekĩra cia moko makuhĩ, ona ingĩ ihana mĩhaka tarĩ ndigi ciagaya mũgũnda ũguo. Ciagaya mĩgũnda tarĩ ndigi. Na nĩ harĩria na ena ndawa, tondũ ndawa ĩno he mũndũrũme arĩhĩ akome nĩgetha nake amũbore. Nĩkĩo mũthigari nakĩo eva thaa ici tũraria kwĩ njeci citũ ci training nĩgetha ithi mũhaka-inĩ wa Kenya igirie mwana mũru waciarirwo aingĩre mũhaka gũkũ atũnyarire. It is because somebody went to bed. We are happy because one day he mũndũ waumire thiaka wake waumire kĩndũ, na tũrĩ arakaru na tũrĩ athĩnie meciria tondũ harĩ o andũ thiaka wa waumire indo njũru. Ndamũhoera inyuothe mwĩ haha, kĩrĩa kĩarauma thĩinĩ wanyu kĩrotuĩka mĩguĩ ĩkamũguna, ĩkamũrera mũrĩ akũrũ na ĩkamũthika mwakua. Amen. Gũtirĩ kĩndũ kĩũru ta gũciara ũru, onakorwo Mũigai atindaga akĩnjĩra gũciara ũru ti kwenda kwa mwene. Kwenda kwa mwene. It is very true, no gũciara ũru no kaba ũciare ũciarage ũru ũciarĩte. Ũciarĩte. Tondũ ũgĩciara ũru no ũciare wega. By the way, no ũciare gatagatĩ-inĩ kau ĩ. Ũciare wega. Ũkore o wega ũmwe, tondũ ona twathoma rũgano rwa mamu wa Ngaruiya nĩ tũraigua nĩ nyina wa ng'ania wa ng'ania, nĩ nyina wa ng'ania wa ng'ania. Na tũtirona ang'ania. Nĩ nyina wa ang'ania. Ng'ania wa ng'ania, nĩ nyina wa ng'ania na ng'ania wa kũna na ng'ania wa kĩna, tũgacoka rũgano ruothe rũkarũgamĩra Ngaruiya ju Junior. Koguo nawe kwanyu no ũkorwo nĩwe na niĩ nguga ta mheshimiwa Mutahi Kagwe augire, "Your mother is not our mother." Gũtirĩ kĩndũ gũkũ thĩ ta mami witũ, gũtirĩ kĩndũ ta baba witũ, nĩ mami wakwa. Koguo kwa mũciarĩtwo mũtwendi kwanyu, nyũkwa nĩ nyũkwa wĩ wiki, ti wanyu, na ndũkanende kũmenya acio angĩ mekaga atĩa. Nda nĩ ngurunga kwa matiteithagia nyũkwa arĩkia nao. Yumaga mũici na mũrogi. Na nda yumaga mũici na mũrogi na akauma mwarimũ na mũhunjia. Koguo mamu wanyu nĩ mamu waku e wiki, ndũkanakorwo na thĩna atĩ ti mami witũ. She's never be our mother. Ta rĩu maitũ Dorcas nĩ nyina wa JJ peke yake, acio angĩ nake mũndũ amũĩta mami hao. Mamu wa Kagucia nĩ mamu wa Kagucia, ta Kagucia acio angĩ you don't care. Na ndũkanaikare thĩ gũcira na mũndũ atĩ nĩkĩ mwĩkagĩra mami, nĩkĩ mwĩkagĩra baba. Do it as you, we nĩwe wiki ũyũ, ũcio nĩ nyũkwa, aya angĩ you are not even pure. Tondũ rĩrĩ, nyondo ciarĩ igĩrĩ na mũtiongire mũrĩ inyuerĩ. Aca. Wongire wĩ ika. Wongire wĩ wika. Mamu wanyu tondũ wamuongire wĩ ika. Kinya. Ũrĩa wamuongete mbere nĩ hake. Ũrĩa woke ona gũtirĩ mathabu ta macio, na ndũngĩenda kũmenya we wakaigana, ona ndũngĩenda kũmenya we wakaigana. Yeah, thank you very much, Muigai. Koguo nĩ mamu wanyu wĩ wika. Koguo ũtukũ wa ũmũthĩ, mũgue ũcio warekereirio nĩ mũtumia ũgwĩtwo Wangarĩ e mũnini na mũthuri ũgwĩtwo Haroni Ngaroya e mũnini, nĩguo tũmĩte redio ciothe ikorwo haha, ateti othe makorwo haha. Kenya ĩhana ta yakira hanini tondũ wa mũndũ waciarire. Ndamũthaitha andũ aitũ, tigai kũrega gũciara na mũtikanjie gwĩka mathabu makũria we ena cigana. Kindly, I am a bishop. Nginya No, tũrie. I'm your bishop, and bishops are never challenged. Bishop is always right. I have never seen this. I cannot fathom. I cannot fathom. Bishop is always Right. right. Kwa hivyo hakuna kuuliza, unasema tuzae Mheshimiwa Itube atiulize wewe uko na ngapi? Hapana, bishop is always right. So I want to challenge you. We watu wanatoigana we. Maybe your first born niwe mũrathime. Maybe your last born niwe mũrathime. Reke ona tutigane na ciana iria itarĩ njiare. Reke tũke harĩ ici njiare. Tũgwĩte ũhoro wĩgiĩ acio wĩna werĩ-rĩ, nĩ ũreraga. Ũcio wĩna ake ũmwe-rĩ, nĩ ũreraga. Let me challenge you today. Let's take our minds ũreri-inĩ. No ũreri nĩ kuga atĩrĩrĩ, he kĩndũ kĩngĩ ũrathondeka kĩhana tawe. Mĩaka ta 10 mĩthiru rĩrĩa twatindaga na Mũigai na Sofinga ũini-inĩ, he rwĩmbo twainĩte hĩndĩ ĩmwe na Mũigai atĩ ciara kĩndũ gĩgakũhana, gĩgagũcokia. Kĩnyanjui akiuga kũrigitha tayari irigithathi rĩaku. Menyerera irigithathi rĩaku wega, rĩu wagĩire hĩndĩ ĩrĩa warĩ mwĩthĩ, ũngĩrĩrora wega nĩ rĩkuĩte maũthĩ maku mothe, kĩagĩrie mĩtugo mwana ndakanore. Ndathikĩrĩria. Ngũma njega mũrata no ikũrĩro. Ehe, that's what I say. Akorwo nĩ ũrĩ mwanake ti jinjo, tũtirenda kũmenya mwaciarĩte nao. Karangũ Mũrang'a, Mũrang'a. Ũrĩa ndĩrenda kũmenya nĩ atĩ nĩ ũrarera. You know one thing, I'm an old family counselor. Andũ aya angĩ a othe ũraigua makĩaria thaa ici, I have mentored them to be speakers, to be speakers for real. I have mentored. Hata Wandaro hata Mamura. Hii kitu amenikuta nikifanya tu. So you have to listen to an elder very carefully. Very carefully. Sikiliza kwa maskini. Sorry, kwa makini. Tutirenda kumenya mwaciarĩte nao tondũ ona ciana ingĩ i mĩciĩ for real acio meragwo nĩo maithe tio. Ona Jesu ndarĩ wa Jusufu. Tanyitĩra hanini na ndũkanagerie mũthenya ona ũmwe kwĩka DNA nĩ ũkarakara for nothing. Don't do it. Karango, don't try that at home. We akorwo kwĩ mwana wa Daisy werera. Wa Daisy nĩ areraga. Were na njoke ndĩmwĩre ũndũ ũmwe, mĩguĩ ĩgĩikio rĩ, he mũguĩ ũraga ũkaga gũthiĩ target, ũka miss target. I'm talking to single mothers. He kĩndũ gĩtagwo wayward arrow, mũguĩ wathimĩtwo kĩndũ gĩtaramenyeka. Ciana icio wayward arrows nĩcio very successful in life. Ciana cia gũteo nĩcio successful. Akorwo haha wĩ mũndũrũme na ũciaraga ũgĩteaga, wĩ mũndũ ũrutaga mĩguĩ akĩnyugutaga, mũthenya ũyũ nĩ ũgaconoka kĩhĩ gĩaku gĩkĩnyua harĩa na V8 nawe ũkĩhotherwo haha, no mũrũguo ndoĩ nĩ ithe ũracangirwo na hau ndararega gũka nĩ kũmena hajui na mũguĩ wegunire na mũndũ ũngĩ. Kwanja rĩngĩ nyina akĩhika agĩkora kĩmũndũ kĩngĩ gĩkĩrera nĩkĩo kĩrĩagĩra na athuri arĩa me handũ kana thũre kũhikia mũndũ wĩna mwana. Maria matiaciarĩte na Jusufu Jesu cio nĩ ũrarutĩtwo nĩ andũ angĩ. Ũhoro wa Jesu gũciarwo ni kazi ilifanyiwa mahali kwingine. Na nĩ Jesu tũmaga Jusufu aririkanwo. Aca. Maria matiaciarĩte na Jusufu. Thank you, thank you Lois. Na Jusufu. Matiaciarĩte na Jusufu gũciara Jesu. That is true. Thank you, thank you Lois. Maria ndaciarĩtwo nĩ Jusufu, matiaciarĩte na Jusufu nĩ andũ angĩ. Na rĩrĩa horo ũcio wahanire tũkũrehe thĩna tũmeme twa hĩndĩ ĩyo mohoro ma hwaĩ-inĩ tũgĩconfirm mohoro ma hwaĩ-inĩ. Karango gũteithia mũrwaru ũmwe Laikipia na igũrũ gwĩtĩkĩra ihu. Atĩ igũrũ nĩ rĩetĩkĩra ihu rĩa Maria, ti rĩa waganu, ti rĩa ũtharia, nĩ rĩa Roho Mũtheru. Na ngĩtirĩha Jusufu gwĩtĩkĩra kũrera mwana Singo upande. Aca ti singo. Amũigai wĩ mũregani. Ta thikĩrĩriai haha wandaro tondũ wĩ mũhunjia. Mũthenya ũrĩa Jesu aciarirwo rĩ, akorino mainaga atĩ maikarĩte thĩ ũtukũ arĩithi. Maikarĩte thĩ ũtukũ. Mũrekio wa Ngai nĩokire. One arĩkia gũka na ũtheri mũnene rĩ, Maria tondũ Ngai ĩmũtienda ciana iria andũ aitũ ngũmwĩra atĩa? Mũtianjie kwenda ciana nginya iria mwatete. Mũtirore wĩra ũrĩa ũrutĩtwo nĩ mwana. Niĩ itakĩrĩ gũkũ nĩ ũndũ wa mamu wa Ngaruiya kana baba wa Ngaruiya. He is a bishop senior, no tũtirĩ ũtandũ mũnene ũngĩtũma tuonane. Bishop Ngaruiya is senior, ndamũkorire mũtungatĩri niĩ ndĩ o mũnini, na nĩ athuri arĩa tũtaragia mũno makĩaria na meho, na niĩ ndigeng'anaga na anene akwa. Hapana, na hau ndigakinya. No ona tũticeranagĩra. No mũriũ ũyũ na nĩ kĩmwana kĩnini kĩrangorire ribarori rĩ, kĩngucirie kĩagiria nginya Samido akome Karango Beni Githae na nĩ mũĩ biũ nĩ wa mũrima. Regina ehaha, Sajemo ehaha, mũndũ wa KIA ehaha. Na nĩkĩo ũrona andũ aingĩ makĩrega kũgeithania. Ndama ndũkamake. Mheshimiwa Mwaura githĩ andũ aya ũmũthĩ no ngore na kĩndũ. Kuna kitu nataka kweli? Ndarĩ kĩndũ arabatara ũmũthĩ. Leo hata macho yake haioni na masikio yake haisikii. Tondũ tũgucirio nĩ mũguĩ. Reke njĩmwĩre kaũndũ. Nyũmba iria ciothe ciarĩ ikomwo nĩ ageni tondũ kwarĩ hĩndĩ ya gũtarana ciaiyũrĩte njangiri na andũ arũme arĩa matarĩ handabu mathiaga na ciana cia cukuru na atumia ene maiyũrĩtie rumu cio. Maria akinya kũrũmwo o nyũmba magũthagũtha full, o nyũmba magũthagũtha, kuna nyumba imejaa, kuna nyumba imejaa, kagũthagũtha kũndũ kũngĩ mũndũ akauma na tauro rumu, akaumia na tauro kauga ni nini panasumbua, kagũthagũtha hakauma kahiki keyoheire cuka haha igũrũ wa nyondo ũguo, hatutaki kitu, tondũ aracira nĩ room service, hatuko sawa, agacoka. Maria nake ihu rimutindikire, mathaa nĩ makinya ma kuohoka na nĩ arenda kũheo mwana, na Jusufu arageria any effort ahingũrĩrwo mũtumia ũciare. Korwo andũ arĩa marĩ marandirondi na makĩatĩka nĩ moĩ no ũraciarwo, mangĩaingatĩte njangiri ĩmwe aneane rumu yake, Airbnb yake, nyũmba ĩyo ĩngĩrĩ history-inĩ ona ũmũthĩ, no ĩngĩthomagwo ona ũmũthĩ. Ona landlord ũcio rĩtwa rĩake rĩngĩrĩ Bible-inĩ wa mũratha witũ, nĩ angĩthomagwo handũ. I'm telling you, landlord ũcio kana caretaker angĩrĩ in the scripture, but they missed it, all of them, tondũ ti andũ aingĩ mendete ciana, ti andũ aingĩ mendaga kũ associate na responsibility, ti andũ aingĩ mendaga kũinsotwo. Ta rĩu mũrĩ arakari mũno nĩ bithi, mũraiyũria mitandao ciugo, mũgĩkaci thirikari, mũkiuga CBC, mũgĩka atĩa. Mũthenya ũrĩa waugaga, "You are killing me, darling, I'm dying," nĩ warire thirikari ĩingĩrĩre. Thirikari yarĩ kũ hĩndĩ wakiragwo, "Kill me, kill me now, dismantle, dismantle me, demolish, devourer, you are a devourer"? When you are being devoured, Hĩtũka hau, hĩtũka hau. did you ask the government? Skip. I can just scratch. Skip. So let's agree. What? Kanyagia. Skip, skip, skip there. Hapana, the same way tũrehe thukuru tũkene. Waigai akoria kathuri kangĩ. I'm not sorry to say this. Eh, no nginya- Tondũ mũndũ mũru, ekĩra kathuri kangĩ kaimbu moko. Ekĩra ũrĩa warĩte ciana wĩ ciaku wĩ mũkenu rĩ. Rĩa rĩu ciene. Ũrĩa warĩte ciene wĩ mũkenu. Rĩu ũrarĩa ciaku ũkĩrĩra. Tondũ kĩmũigĩre kĩra mũndũ ũhoro direct nĩ mũndũ mũru. Atĩrĩ, ũrona mũndũ okĩte ũguo na ngauti. Mũigai akamwĩra nĩ ciana warĩte wĩ mũkenu ĩ. Rĩu rĩa ciaku ũgĩthuaga. That's the truth. Get serious. Eh, you will have to be. O ũguo warĩ date, "I love you, I'm coming, baby." No korio ũkinyĩte ha? Ũkinyĩte ha? "Babe, I'm on my way. Babe, niko Kihunguro. Babe, ndio nashuka." Ona rĩu thikũ headmaster mwĩre, "Babe, ndio nalipa." Kweli mũrĩo nĩ wĩrĩagĩra. Mũrĩo nĩ wĩrĩagĩra. "Babe, lipa uniform." No excuse. Na hatirĩ handũ thirikari yaingĩrĩire. I want to conclude. I want to conclude, Sir James. But I conclude with saying this. Jusufu rĩrĩa Maria onire Maria nĩaga ha gũciarĩra mũigai witũ, athire akĩingata ng'ombe ciene, ona ti kiugo kĩao. Ũrori ũhoro wa kũingata bĩndu bĩndu, toka hapa kwenda, agĩtonyia mũtumia mũritũ, akĩagarara mũharatĩ. Bishop Jane akĩohoka hatarĩ nurse, akĩhoka ng'ombe ikĩendaga kũmenya, ikĩendaga gũcũna cumbĩ wacio na kũrĩa nyeki ĩrĩa irĩaga. Kana karĩa kauma-rĩ, akorirwo nĩho mokagĩra rĩu kuga maikarĩte thĩ ũtukũ, tondũ andũ arĩa mokire kuma rũgũrũ irathĩro-inĩ, Biblia yugaga mokire na manemane, na magĩũka na thahabu, na magĩũka na betha, na magĩũka na cekeri, na magĩũka na nguo cia magarũrĩra. Rĩu ndĩkĩũria, ngũmũria, nĩ mwana wamũkagĩra? Nĩ mũciari, mũciari wamũkagĩra? No. No watonga, no ũroya thahabu, no ũroya nguo, no mũtongu, no ũrĩa ũgũciarĩte ndũkĩrere ona ene. Karangus. Rĩu ahikia mũtumia na ciana ũtindaga ũgĩkũma imwe na kwamũrania tũrĩa tũtitũ kwanyu, tũrĩa tũtatitũ kwanyu, ũrimũ wĩho. I wish nĩ nyuma na time, I wish nĩ tũgũkĩte gatene, no no tũrĩonana na inyuĩ mĩtandao-inĩ. But the word is, aciari aitũ nginya maitũ ndrokacio na mamu wa Ben Githae akomete mbĩrĩra-inĩ e mũkenu mũno nĩ ũndũ wa mũguĩ arutire agĩikia e mũnini. Baba wa Sir James tũrarĩra gũkũ Gathĩnja, mũthuri arakoma e mũkenu nĩ ũndũ wa mwana aciarire na akĩrera. Niĩ ndĩraria ũhoro wa gũciara na Ngai insist mũno kũrera ciana itigateo, ciana itigatiganĩrio. Mheshimiwa Cecily, mwarĩguo arehe ihu mũciĩ, iyo si kelele, iyo sio kitu. Amũkĩra mũirĩtu ũcio, ndũgakĩmwĩkarĩnji gwĩkaga ũguo ĩ, no nĩ akũhikania nĩ marathi magĩte rĩu. Rĩu koguo ngĩona mwana andũ a kũhikania rĩu nĩ maraga tũtũrago tugaga wife material on husband material nĩ kũrĩ na nĩ ĩraga very scarce. Koguo mwarĩguo ngĩinũka narĩo mwĩre ũka maitũ, mũtiũĩ kana karĩa gagatuĩka kĩ. Rejecting ciana nĩ mahĩtia manene mũno. Njoke haha mũico tondũ ndĩrathiĩ ndeng'erete. Kũrera nĩ maita matano, tondũ mũndũ maica-inĩ make abataraga andũ atano. Akorwo wĩna ciara ciaku ũnyite haha, mũndũ ũrĩa ũgũciaraga arĩ mũthuri kana mũtumia, na nda insist ciana icio citeagwo ciĩ hinya mũingĩ mũno, na arũme arĩa mũteaga ciana nĩ mũragĩrwo nĩ kĩrĩa gĩ kĩa bata mũno. Na itanathi point ĩyo, ngwenda kũmũririkania rĩrĩa mũthamaki Ahabu ateng'eragio nĩgetha oragwo, thigari iria ciathiaga kũmũraga ciamũmenyire tondũ nĩ akoretwo ahenia boy ĩngĩ mũthamaki wa Ramothu Gileadi, akamwĩra we ĩkĩra uniform we agoka ĩraiya. Koguo rĩrĩa thigari ciateng'erire igĩkora mũndũ ũrĩa wĩna uniform, cigĩkora nĩ boy ĩngĩ, nĩ marakarire mũno makiuga, ah, tũkũĩ nĩ Ahabu, kumbe ti Ahabu. Mũthigari ũmwe wanyitĩte mũguĩ oragĩra Ahabu agĩe na gĩtĩo na atĩĩke na heo ngerenwa. Ngerenwa ici ciĩtagwo HSC, CCGH, K, ici mwena ũrĩa mahetwo nĩ mũnene witũ HSC ta Martin wa Janet na Njogu wa Njoge mwega, congratulations. Muigai nĩ araheirwo test ĩtagwo oh my god, oh oh, nĩ maũndũ marĩa agereire. OTW bro. Oh my god, nĩ mĩnyamaro. Ona niĩ ndĩrĩ heo ĩtagwo ngai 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 ngai, nĩ maruo. Now mũndũ ũcio nĩ oĩ atĩ rĩrĩa arĩikia mũguĩ ũguo nĩ arĩheo OGW kana ngerenwa yothe. Rĩrĩa agire nĩ ũndũ wa maruo mau rĩ, anyitire mũguĩ akĩũrekereria wĩtagwo wayward arrow, harĩa waikirio ta menya worũrĩire igũrũ ũgĩturĩci Ahabu ũkĩmũrathe ngari-inĩ yake agĩkua. No mũthigari mwĩki gĩko gĩkĩ ndatĩĩkire tondũ ndoĩkaine na ndeyumĩririe. Ũguo nĩguo arũme arĩa maikagia mĩguĩ ya kũrigithatha maikagia mĩguĩ na matigatĩo na matikaheshimika na matikarerwo na matigatwarwo thibitarĩ nĩ mũndũ na matigathikwo na gĩtĩo, tondũ mĩguĩ yao maikirie onao matiũĩ yathire kũ. Mũguĩ ti mũrĩithi. Mũguĩ ti mũrĩithi. Niĩ as I stand before you, na njugaga kaingĩ mũno, ndiũĩ baba nũ, njĩtwo Gĩtahi wa Dorcas. Gathuri kau, wherever he could be, wherever the guy, he's an enemy at large. Na ndiĩ ndĩra thirikari ingĩrĩre beikuru ĩ harĩa nĩ njũĩ no ko waiga waiga John arĩ ithe mheshimiwa mũrata wakwa MK hihi nĩ arĩ aciari erĩ, niĩ ndirĩ. And I tell you, I'm a self-made weapon, a self-made arsenal. I have made it kuma gĩcagi nginya haha with my mother, my pride, my joy. Mambara ĩrĩa mami arũĩte gũtũkinyia haha na thondeka a hero like me is not easy. I salute that mama even in her sick bed. Na inyuĩ itumia arĩa mwĩ gũkũ abeikuru nurse arĩa angĩ mwĩ gũkũ mwĩna twana na maithe nĩ mehithire ũtinda mĩtandao-inĩ ũkĩruma mũndũ tũmwatũngana handũ ũkahĩtũkĩra ugĩte nĩkĩ mũthuri gĩtungu mũno kĩiruta nyungu nĩkĩ ũroria mũndũ we ndũrere ndũrere we mũthenya ũmwe nĩ ũkarũrũnganĩrwo wĩ mũrwaru kana wĩ mũkenu kana parento kana ũgĩakĩrwo itangi ũririkane nĩ gũciara gwaku. Kũrera. Na kũrera. Tondũ kũrera nĩ kwĩyenda. Kũrera nĩkuo mũno. Kwĩyenda. Na ndĩmwĩre kaũndũ, gũciara ti ũrĩrĩ. Gũciara ti ũrĩ, gũciara nĩ kũrera. Watũngana na mũhiki ũyũ wone nĩ mũthaka na twana tũna, oya ona mamu wanyu ndangĩkũria weka atĩa. Aca. Kwĩrera. Ona ithuĩ na icara rĩ Gĩkũyũ tũkĩendete offer hĩndĩ ya buy one get one free. Yeah. Kũrera ngatia nĩ kwĩyenda. Reke ndĩkie mũigai nĩgetha niĩ njikare thĩ. Ngũmwĩraga nĩ maũndũ matano matũragia mũndũ. Mũndũ ũrĩa wagũciarire biologically. Number 2, nĩ akũrehe thĩ na akũrera. Mũndũ wa kerĩ nĩ mũhunjia, nĩgetha akũnourish spiritually na akuone njĩra ya muoyo. Nĩkĩo twĩna Reverend Mwangi Zakayo na arĩa angĩ othe mauma haha na arĩa maikaire thĩ haha mena marũri mĩtwe na arĩa matarĩ me haha nĩ ũndũ wa maroho manyu. You need a pastor, you need a spiritual father. After mũciari, you need a spiritual father. You na tũtikũbagaini, you must having be having a father. Kogi wa ujei ona wĩke atĩa, you need a spiritual father. Nĩwe wa gatatũ etagwo mwarimũ, nĩwe ũingatagĩra mũndũ ũrimũ, ũkaria gĩthũngũ na ũgathoma ũũ tũrathoma, ũkagĩa na maũndũ marĩa mothe tũrona ũmũthĩ magĩkwo nĩ andũ aya tũreta gĩtĩo. It's because they went to school and they had a teacher. Now aya me thutha mũhunjia na mũciari, they made it possible, solo, they made it possible for you to hear education. Wa gatano, you need a doctor. Ndagĩtarĩ wa gũgwĩka check up na wa gũkũ advice medically na gũthiaga check ups iria thirikari kana atarani arĩa maragia maredio na ma TV marakwĩra, waigua kaũimbo thiĩ ũrorwo, waigua gaka thiĩ ũrorwo, atumia thiĩ mwĩke pap smear. You need to hear that doctor to go and do those things. Namba ithano, you need a politician. You need a politician. Mũteti, mũteti ũyũ nĩwe ũmenyaga, na ateti mũtigathake nao nginya kanitha itha-inĩ ciao. Nĩ mũronire mũthenya ũmwe tu mũthuri ũkĩra arauga nĩ ahinga kanitha na kĩrabu mũthenya ũmwe hĩndĩ ya COVID. Waiter na pastor twainũkire ũguo, na mũthuri aririe na agĩcoka icaweri. Mũratha nĩ mũtungatĩri taniĩ, twacemanagia na kairĩtu, ndĩmwĩtaga kairĩtu kũna no kwega tondũ ndĩrona akĩrĩ mũteti. Twainũkire hamwe mawaiter na atungatĩri, na mũndũ ũmwe tu arũgamire akiuga fellow Kenyans. Ndĩrenda kũmuonia how much you need these men. These men, how much reliable and responsible should our politicians be? Because many decisions cia direction ya ũrĩa mũtu ũkuma, ũrĩa mboco ikwendio, kũrĩa kahũa gekũhandwo, kwĩ moko-inĩ manyu wa mũratha. We really need you. Na inyuĩ mũciragia atĩ mũtikagia kura kana kanitha wanyu wĩ ũteti nĩ ngoma. You have to stop it now. You need those 5 people. Mũciari, mwarimũ, ndagĩtarĩ, mũhunjia na mũteti nĩwe wĩna matua ma destiny itũ. Rũciũ no mauge Kenya ndĩkahoywo Kristo, mamũtirĩ ũndũ mũngĩka. Rũciũ iremba cingĩbanwo 6 in the morning nginya Karango. Rũcinĩ tu minister wa mwena wa iremba auge no tabernacles. That's done. Koguo nĩ ngũmũhoya mwende andũ acio atano. Ndũkahũre kanitha, ndũkahũre ateti, ndũkahũre mwarimũ. Na ithuĩ thirikari twakire arimũ, strengthen our education, strengthen our medicine, strengthen our churches. We all interlock so that our future, these 5 people may give the best product for the public. Amen. Is that true? Today, we are having it here as an example. We are all here. And this is should be the trend. At we act, imagine, na na uanze kulea. Popote uliko, ulee. Kama ni pastor, make other pastors. Kama ni mwanasiasa, tengeneza wengine. Hakikisha kuna wanasiasa, sio kulima kila mtu. Bwana Kagucia ati ona to MCA turajia gukira gwaku. Hapana, achana na wao. Mangĩgagũtindĩka makwarie gĩtĩ uga Ngai mbere, nĩ magagũthika, nĩo magatũma ũtĩĩke. Na to nginya mũkorwo kĩama kĩmwe. Niĩ ona niĩ ngenaga mũno hunjia arĩa he hunjia iria angĩ matirĩ priesthood. Angĩ nginya nĩ matigire kũ priesthood. Angĩ nĩ meherire nginya ũthĩnjĩri, angĩ me rũraya. I feel good when I say I am a father, I fathered. To nginya ũikare gwakwa. I'm telling you, ona mwarĩ gwetaga kĩhika gwaku. Even your daughter will not be married by you or your son. No magathiĩ. Kũrera nĩ kũreka andũ maumagare. Ona angĩrutĩra hips gwaku ndakahika gwaku. Ndakahika gwaku. Koguo warera maumagare, kenera Ngai. Sir James, let me finish this point, not just 5 seconds. Wako wĩ ndagĩtarĩ, make sure you train five more doctors. If we agree today that whatever you do, you will make only two people be like you, only two, not three, only two, will be a nation of professionals, a country of professionals, if you only train two. Wanasiasa, mnajua vile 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 wale wanaotuongoza saa hii walizaliwa na marehemu Moi, si ni kweli? Si ni kweli? Yeah. Alisema niangalia, nikaangalia, nikaangalia, nikaona huyu kijana akiorota umuthi uyu niwe aratwathire 10 uguo. Moi ni arerire uria urathana thaa ici ari kuu. Moi ni arerire ateti magana. Ndonire mathiko-inĩ make Mudavadi akiuga, Raila akiuga, ndarerirwo nĩ ũyũ, ndarerirwo nĩ ũyũ. Inyuĩ mũrarera? I would love to see mũndũ ũkarũgama auga ndarerirwo nĩ itumbĩ, ndarerirwo nĩ kagucia, ndaturwo mũciĩ ciaca nĩ ng'ania, ndaturwo nĩ ng'ania. Rĩu thaa ici tũtirarera generation ĩrĩa tũno nĩ ya kũninũkia, finishing. Niĩ ndikwenda mũhunjio gũkĩra, ndikwenda mũhunjio gũkĩra. I would love to say arĩa mareretwo nĩ Mũigai, your pride, Mũigai, is not how many songs have hit, it's how many sons you have made. Nawe mũthenya ũmwe utafurahia usiku kama huu, ukiwa mpole, ukiwa mzee, ukiwa mgonjwa, utafurahia kizazi ulichozaa na ulicholea. Tulikuwa na mzee mwingine na mheshimu zaidi, alinyamaza kabisa, akafanya hivi, akakataa kuongea. Kĩũrio, mũthee, tũrorete nako? Sofika agoka akamũra, mũthuri, ndũrute rũhiũ. Uga kuna mahali tunaenda. Ndarĩ mũndũ arerire kana nĩ kũrĩ, alinyamaza tu. Tũtingĩenda roho ũcio ũthi na mbere, hapana. Nĩ twenda gũikara tũkĩonaga nĩ gĩkĩ ndĩragucia. MCA nĩ ũragucia gĩcagi, take over matha mama county, nĩ ũragucia, nĩ ũrenda kũgucia waiganjo, ũragucia ndama biacara-inĩ rĩ, who are you grooming? Ũmemerekia-inĩ rĩ, who are you grooming? We want to onakorwo generation ĩrĩa tũragurumu nĩ rude. Thaa ici tũrarera ciana iroria mũndũ ciũria. We are bringing, we are rearing a breed ĩrokũria ciũria. Ndĩrarire, ndĩroire ũthanju hũre my son, aranjĩra, "Dad, you are not fair." Ndamwĩra, "Why?" Aranjĩra, "You should be fair." Ndamũria, "Why?" Makosa ile unataka kunichapa juu yake, my brother alifanya siku ingine na haukumguza. If you didn't he didn't do anything, you should be fair. Icio nĩcio ciana iria tũrarera. Sir James ũyũ ũrona haha arandĩkĩirwo nĩ mũriũ message, arerwo, "Your wife stroke mom, your wife stroke mom is becoming petty." Icio nĩcio ciana iria tũrare. Andũ marakũria ciũria nĩ marakũra, "No, I'm not like that." Ũkamũra, "Cenjia nguo." Yakwĩra, "It's not you, it's not your choice." Koguo nginya ciaca-inĩ nĩ ũkũrera andũ rude na andũ maragũcarithire megũkũruma mũthenya wĩroreire. Ona kanitha-inĩ the same, ona mũciĩ the same. Nĩ ũkũrera mũirĩtu iganane nawe mĩrĩ unicorn, mũinũkanie na kũrĩa taweni sahi unakuja kana kũrora mũratha aratũire ugaga kũrĩ atumia meraga mathaini rũ ũtiganu witũ nawe no kũhika mbere gũkũ no harĩ we wokĩte mbere, otherwise ithuĩ nĩ gũka. Yeah, we have that breed. I think I support her research 100%. Twĩna breed funny ĩtarĩ mũndũ ĩkĩtĩĩa, breed ĩkũruma president. Ithuĩ twamenya twĩ president nĩ amri jeshi mkuu. Imagine, amri jeshi, menye jeshi mujeshi ũmwe handũ nĩ thĩna, ũcoka ũigue nĩ amri jeshi mkuu, coka wone andĩkĩirwo nĩ mũndũ na ti pseudo account, direct direct kuruma amri jeshi mkuu. Niĩ ndirĩ ndona ũguo. I have never seen that. I cannot fathom, I cannot fathom, I cannot. Jekahiũ, I cannot, I cannot. Na tondũ niĩ no njarie haha gũtuke rĩ, mũtireke njokerie aya, no ndĩkie na ciugo icio, rĩkie tu kũrĩkia gũtiriha mũigai ũkirĩte hau kũrĩkia tu. Rũgama nĩgetha mone nĩ gũthiĩ tũrathi. Ciana rĩ, Ciana rĩ, nĩ igai riumaga kwĩ Jehova. Nĩ igai riumaga kwĩ Jehova. Ciana iria ciothe gũciara, cia kĩwĩra, cia kĩroho, cia kĩmwĩrĩ, cia wĩmerekia wandaro, niĩ ndagũtigire inoro, nĩngwenda kũmenya ũgatiga ũ. Don't leave that door. Ndũgatige metha ĩyo ĩtarĩ mũndũ. Matiri, ndũkanatige kameme gũtarĩ mũndũ. Ũrarĩra ũ? Make sure what you are doing. Wa mũratha nĩ agũtigire gĩthikĩro igũrũ, thank God for that. Nawe tiga mũndũ onani nĩ mũrona ũrĩa ndĩrathithiĩte na songa nikisonga na ninaleta wengi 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 na nĩ nderete ingĩ ona ũyũ ũrathoma Baibũrĩ. Nĩguo baba. No nderete. Nĩguo baba. Ona ũrũngie thutha wakwa, ona ũyũ ũroe guoko. Tũrĩ aingĩ. Ĩtiguo. Tũrĩ aingĩ. Ũcio nĩguo mwĩtĩo wakwa, tondũ mũthĩ ko ndarwara, ko ndakira, ko ndatuĩka wa wheelchair, ingĩkoragwo wa mũthenya ndĩratindĩkwo nĩ mũndũ tofauti, tondũ he mĩguĩ ndaikirie ndĩ mũnini. We mũndũ mwĩthĩ. Thaa ici mũrĩ ethĩ, ikiai mĩguĩ ya mawega, rerai kĩroho, rerai gĩciaca, rerai kĩbiacara, rerai kĩmedicine, rerai kĩprofessional. Make sure there is somebody shining like you are shining. Maciara ma nda nĩ Maciara ngerenwa. ma nda nĩ ngerenwa. Ta mĩguĩ ĩ guoko-inĩ kwa njamba, ta mĩguĩ guoko-inĩ kwa njamba, noguo ciana itariĩ iria mũndũ aciarĩte e mũnyinyi. No taguo ciana itariĩ iria mũndũ aciarĩte e mũnini. Gũkena-rĩ, gũkenarĩ, mũndũ ũrĩa thiaka wake ũiyũire ta ũguo. Ũrĩa thiaka wake ũiyũire ta ũguo. O matingĩconoka o matingĩconoka rĩrĩa megũcira na thũ ciao rĩrĩa megũcira thome-inĩ. Ta imagine mũndũ ena ciana ndaconokaga agĩcira na thũ, tondũ nĩeraga mũndũ horera ũguo, ihĩĩ ciakwa nĩ iroka. Na nĩkĩo ithuĩ tũtarumanaga Facebook, tondũ kũrĩ ihĩĩ kwĩ ihĩĩ citũ. Citũ wĩra ũcio tũtigagĩra citũrumanagĩra. Ihĩĩ citũ. Nĩ wega. Uga mũndũ wehorera ihĩĩ ciakwa. Ũhoro ũcio ndatigĩra ihĩĩ ciakwa. Ona inyuĩ thiĩi mũrere ihĩĩ atĩ ndũgaconoka ũkĩng'ethanĩra na thũ, tondũ ihĩĩ ciaku nĩ igagwĩkĩra siasa, ihĩĩ ciaku nĩ ikansa your enemies, ihĩĩ ciaku nĩ igakũigĩra wakiri, ihĩĩ ciaku nĩ igagũtwara gũkũ. Tũrathire thibitarĩ nginya professor we mwene, Professor Mugenda we mwene aroka. Can you imagine the professor herself? Nĩ ũndũ wa mũndũ ta ũyũ, mũndũ waiyaga mũhothi wa ithe e mwana, akora na mũhothi wa baba wao, but tondũ wa kũrerwo nĩ ngaruya mũguo ũrĩa mũthee ngaruya bishop aikirie e mwana, nĩguo aratũma atĩo thaa ici. Thengiũ ngaruya nĩ gũciara bishop na kũrera na kuonia mwana ũyũ kanitha. Ona ũmũthĩ nĩ mwĩtigĩri Ngai nĩ ũndũ wa ũreri waku mwena maitũ wa Ngai. Twarie cia maitũ mũno ũmũthĩ, tũtegũkũgweta mũno tondũ we wĩ muoyo, we twĩ nawe, nĩ tũgũkũgoca mũno thutha ũyũ. No twagathĩrĩria maitũ nĩ angĩakoragĩire nda, nĩ angĩakũhenirie ndarĩ ĩtona rĩu kũrĩ marĩ na maugaga bado, tondũ arĩ ũrĩa arenda gwĩka nako ena onda handũ. No nĩ arerire na akĩongithia na akĩheha kĩoro maũndũ marĩa rĩmwe tũtekaga. That's why we salute mothers more, because of the step they take further after even kũgĩa mwana ũcio. So we salute the mother. I know we will lit candles later on, but so far mi ndamũre thĩi mũgĩe twana wa Jayce na tũu twĩho nĩ tũrerwo na tũtwarwo thukuru andũ marĩa kenu. Koguo haha nĩ gũthomithia mũndũ akene. Nĩ tũiguanĩra ũguo, Joyce wa mama, I mean, wa mamu? Nĩ tũiguanĩra nĩ kulea mtu akiwa na furahi, nĩ kũrera kĩtijijo, nĩ kũrera Kezia, nĩ kũrera piu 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 piu, and Lawrence, nĩ kũrera Jordan, nĩ kũrera ũkenete ũrĩa wakene na gwakinya nĩ kũrĩha thukuru ũrĩhe ũkiugaga babe. May God bless you all na waheshimu. Thank you for listening to me. Appreciate the bishop kwa makofi. Salute him kwa makofi jameni, mpaka keti chini. Makofi, makofi, makofi. That was powerful. That was